Mukufirie wa ng'aragu Kenya uraigwikira o kuraya no uria matuko maratiruka noguo mururumo uyu urathi wongererekeire ucenjia wa riera na makirimera ciatukanire arimi o kuma tene no muthi uyu murimi ndamenyaga ihinda ria kuhanda kana kugetha kio giake gikiujugirwo ni ucenjia wa riera no na gutwika amwe ni meigeire muthithu makumbe-ini hari bata wa guikara wihugite amu mburi yangia yaringirira no uguo bata uringagirira ugitwikania matura-ini matiganite ma kaunti ya Murang'a ukirora uri kuraya urona ururu wa migunda no wakuhiririo gatungwo ni mbica ngurani. Bebe arimi maratanyite kwambiriria kugetha mweri-ini twerekeire wa keri itire kindu mangigetha tondu kiria kiri migunda ni mabebe matheri no na kungi thutha wa kurura iracokire kuhoha. Twina thina muingi muno twarora migunda ni irambire mbura iraga turaga gia kuria riu guku ng'aragu ni nyingi ona kungiura tutingiteithika tondu obvious ni nyumu no itemeirwo ng'ombe cikarie na kimera kiu kingi ri guti kindu turagethia ni tuge ona kuma imera 4-5 tuti kindu tugethete no ng'aragu. David Muhia ni murimi mwena wa Sabasaba na agithiururuka mugunda-ini wake kiria kiri meciria-ini make ari kuria akuona mbembe cia kuria tondu ndari na cia kugetha. Ari teno ino ni thivio ici ni thivio ici kindu cibika tisi. Mwihia roiga mbeca iria ahuthirite mugunda-ini uyu kimera-ini kiu aracitara ta hathara iria gutari mundu ungimuriha. Cokwe andu awira ri na taisa ri na kulimithia wona ru weka mathe macio kona turuka biu ni mahema theri ana hathara theri minika ni hathara theri ino icokirio ni tutu boco mbembe betiri wira ebe ni mahia. Mwena wa Kabiti na kuo turacemania na Esther Wairimu uria turakora mugunda agietha maembe ma kwendia amu mwihoko wa mimera iria atanyite ni uhwererekeire. Micii mingi ni kurarira andu marararira ucoke kundu guku riu gutikiri mawira ati arume ni mekumagara mathi mawira makoragwo hindi ya kimera riria kurarimwo. Ngurani yake na Muhia ni ati we akuire ngoro tene na urimi thutha wa kuona hatiri kindu arona ona thutha wa kio kinene migunda-ini noguo kimera giki ndanahanda ona ki. Ndirarorire ndirona no hathara theri hatire bata wa noge ndinde na kundu guku ni kurimithia ndingehota kurima guothe ndi wiki tariu ona aria marimite gutire mundu ukuna kindu ndi tondu wa wari wa no namo mahembe maria arehokaga na mwaragurirwo na thogora wa gutemanga na mangi marathukira migunda-ini. Ona nie ndi bara-ini na andu matiroka ona uria uguka haha aukwira rimwe ciringi 3 ungiakwire tumbo na nduri no ndu gwika no ukumunengera riu handu ha kureka ritike ri ona kana ciringi 2 kana ciringi 3 ri ngamunengera. Arimi ayeri maratucorera mbica ya uria ng'aragu yambitie kuhuha miruri gatagati wa bururi na matura maria monekaga ta matakinyagirwo ni ng'aragu riu ni kwagite mwihoko. Na ringi irathi uguo itakuite tondu mundu ni agira gia kuruga mwana agathio ro uguo na agacoka ro uguo ringi akwa muciari ni amathite kanyamu ga kuria agakiria wona kana kau gathie thukuru na maembe macio ri ndukiu kwi micii itari miembe uguo kwi kundu gutari riu kana gaka gathi na maembe macio thukuru ri gatiragithi gwika na kindu metagwo mipashu nguheiyembe nawe ungaire tuirio haha. Na riu tondu kiria ki migunda no mabebe aingi maramatemera mahiu mao niguo matigakiurwo ni ciothe. Gutire na kindu tungiria guku tondu ona tabata tuturona haha kuriona gutangiona ro mundu aramunye tumabebe arahe ng'ombe koguo guku andu marendia tumaembe makona kamutu makue matwarerwo mucie mathio rici ituige itago silage yakiga ma silage riu na ng'ombe tondu murithi wa ng'ombe riu no igo turi kirutago irio hau tugikiheaga. Tiga wagi wa mbura ngungano irombire na guthukiriria kimera giki ona makiria. Tari wena kigunyu kiria gitagwo amigo mwe ani kiu na kio toru ikanyita mbembe ikaka kirite ucokora mbembe ri cukata na wothe
Na riu ona therũ ciambĩtie kumĩra gĩthaka na kũgeria gũtharana na arĩmi kĩrĩa kĩnini kĩrĩ mĩgũnda. No kũrĩa kwĩna mbembe nĩ tũnyariretwo nĩ therũ tondũ nĩ nemaga na hasa na gũkucamare na rĩu therũ na ciumĩte nginya ithaka-inĩ igoka nginya mĩciĩ-inĩ tondũ nacio nĩ hũtu rĩu nginya gũkũrakũra therũ irarĩa nginya thara koguo nĩ kũru. Riũa rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩtihutĩtie o arĩmi a mbembe tu, amwe ona arĩa mendagia mĩũngũrwa no marateta kwaga agũri. Ona ũkaruta gũkũ agategemea mbura na akona arenderia andũ nyeni no wakora rĩu ndarĩ tondũ mbura nĩ yagire kuura ũrĩa arerĩgagĩrĩra. Ũguo rĩngĩ akĩona gũcoka mũhuko na ũkakũgĩra na rĩu ona kwerwo ũguo no tũramaka kwĩrwo mbura ndĩraura tondũ no twamenyaga arĩmi aingĩ nĩ mekũnoga nĩ mekũremwo. Na indo ici no irabatara bataraitha nĩ irabatara kĩ. Kũrĩa guothe tũthiĩte thĩna wa maĩ marauga nĩguo ũrahotomia ũrĩmi na kũrĩa maĩ matigarĩrĩire maragayana ma kũrĩma na ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ. Guo mona ndemu ĩno haha hakuhĩ na ithuĩ maĩ maya no mo tũhũthagĩra no mo rĩngĩ tũhũraga nguo namo na gwĩthamba na ma kũnyua rĩngĩ ũgakora mĩrimũ nĩ ĩraingĩha mũno. Maĩ ma kũhũthĩra rĩu tũrataha maya ma ithima no mo marahũthĩrwo no kũrĩ mangĩ mendagio gũkũ na matangi ma kũnyua rĩu maya tũtahaga me ma nguo. Mau mendagio mwa 10 na nĩ tũragũraga no rĩu tondũ gũtirĩ kũndũ kũrĩ na andũ marenda maya o kĩndũ mangĩhũthĩra tũtirĩ na ũũ. Bei ya maĩ ĩrakorwo ĩrĩ igũrũ koguo ndũngĩrĩma namo no ma kũnyua na kũhũra nguo. Ũgakorwo na andũ aingĩ ona matambĩri mekĩrĩrwo maĩ macio mũndũ ndarahota kũrĩha. Unatumia mwezi moja mwezi ya pili unashindwa kulipa. Arĩmi aya marauga harĩa hakinyĩte ũrĩmi nĩ to kũmarema na rĩu marecũrania kĩrĩa kĩngĩ mangĩka na mĩgũnda yao o makĩgeria kũhũrana na ng'aragu. Kĩrĩma imera 2 3 4 na ndũ kĩndũ ũragetha rĩ no ũte mwĩhoko uge ona kũrĩma kũu ndũkũrĩma tondũ ona rĩngĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ na itiracoka no thĩna mũtheri. Tondũ ũrĩmithirie wagũra mbeũ wagethithia na kĩrĩa waruta mũgũnda kũna tu no hathara. Rĩu nĩ harĩa hakinyĩte tũrekire gwĩta mĩgũnda mũndũ akĩgũrage gĩa kũrĩa. Gabũri gũkũ kũrera nĩ kaũndũ simple. Ngona ndĩna tũbũri ta twĩrĩ rĩ ndĩohaga haha ngĩcenjagio ũguo. No na thirikari ĩgĩethaga njĩra cia kũhũnia ndũrĩrĩ kũrĩ na ng'aragu, arĩmi gũkũ marauga kĩu ti kĩhonia amukorwo mona maĩ ono merĩmĩre na mone irio ciao. Ithuĩ tũrarutia wĩra andũ a kambini arutia wĩra na nĩ arĩmi no mangĩona maĩ mangĩ maigana maĩ matarĩ ma gũthia ta ndemu no tũkene mũno maruteithie mũno na maĩ mũno maĩ nĩmo bata ũrĩa mũnene thĩinĩ wa kabiti. Kĩeha kĩa arĩmi aya kĩhũrĩtwo kĩrore nĩ riboti ya ũrathi wa rĩera ya atĩ Kenya ndĩrĩ handũ hega na bũrũri nĩ ũrabatara kwarĩra mĩtaratara mĩandandũku ya kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa yanjĩtie kwĩhĩrĩria mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Rĩu ona hĩndĩ twero mbura nĩ ĩranyiha rĩ nĩ kũmaka tũramaka tũkarigwo gũikara atĩa. O ũrĩa mabebe maya marathiĩ momĩte noguo mwĩhoko wa arĩmi ũrathiĩ o ũthirĩte no mahocetie mwĩhoko wao harĩ thirikari makĩhoka atĩ tiga kũmahe irio rĩrĩa kwagĩa na ng'aragu thirikari nĩ gwetha kĩhonia gĩa gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi nĩ werũgamia kũrĩ na riũa ona kũrĩ na mbura. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kabiti kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.